Harĩ kaunti 47 iria irĩ bũrũri-inĩ, kaunti 16 no cikoragwo na kũndũ kwa mwanya gwa kũhingira ekwĩrwo a thĩ wa mĩaka 18 arĩa manyitwo na gũtwarwo thero. Ũndũ ũyũ ũigaga ciana nyingĩ ũgwati-inĩ wa gũthoma maũndũ mangĩ moru kuma kũrĩ arĩa maikĩtio thero hamwe, noguo handũ ha ciana ici gũcenjia mĩgendere igekora igĩthũka makĩria. Mtoto labda amekosa kidogo nyumbani, badala ya kugawanya kuweka yeye upande wake na watu wazima upande huu, hapa kutakuwa na hata wale wamefanya makosa makubwa ambao wanaweza haribu watoto zaidi. Kwa hivyo tukiwa na hii nyumba tunaweza kutofautisha makosa ya watoto na makosa ya watu wazima. Mũtaratara wa gũtigĩrĩra o ceceni ĩrĩ na kũndũ gwa kũiga ciana iria ciagarara watho wambĩrĩirie ceceni-inĩ ya borithi ya Diani kaunti-inĩ ya Kwale. Watoto hawastahili kuwekwa kwa police station na watu wakubwa, sio? Ndio maana tumejenga hii jengo ndio waweze kutengwa, waangaliwe vizuri wanapongojea zile kesi zao Ũndũ ũyũ nĩ ũgũteithĩrĩria harĩ gũtigĩrĩra ciana nĩ ciaikara wega na nĩguo na mũtaratara wa kũmateithĩrĩria kũrũnga mĩtugo ũgakorwo ũrĩ mũhũthũ. Hawa watoto ambao tunawalinda leo ndio viongozi wa kesho, na lazima sisi zote, serikali ya kaunti, serikali ya kitaifa na pia washikadau wale wengine wote, lazima tushikane pamoja tulinde haki ya watoto. Mũtaratara ũyũ ũgũkorwo ũgĩtwarithio kaunti-inĩ ciothe 31 iria itakoretwo na kũndũ gwa kũiga ciana ici. Ngiribotera Inooro TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Wambui wa Macharia.